Yes. Na ngatho cia mwanya kuri nyumba natwandikira kuri wa 20014 ona kuri kwa Kameme FM official fan page ona page ine ya Wangari wa Macharia. Na ya Kamwana wa Jeni new page. Kamwana wa Jeni new page. Turaga new. Turaga wikaraga wina wanga. Ne mwagithire mundu gwitwo Njathi wa Iria kuma kuri afwani akanjira twi hamwe muno mundu gwitwo Waithaka chairman kuma kuri uguo Ndunyu Njeru ajira boda boda ciothe cie Kameme munyire wa waya kuma Thika ranjira kabisa niho hau ngeithie nyarari iyo munyire no rudana igane nyarari umuthe twina nyarari igire by the way twina Muthoni na Njoithi of course nitwamenya ni Wangari urageithio ndũngĩmenya tire moigirira hatiri maigirira reka tuge uguo tondu ri ni twamenyerire mwanjia beef tene muno tulimenyera ndi hari beef ya uria ya Kamwana na nawe ni undu wa gospel ni undu wa kwa kumuinira gospel ni moranagia ni we nduri urambiririo ndu igithagira kiande mano no kirekinya wajie kunjira ero yo atigane nani tiane ukuona getha kingi hau gia thaa thitainio mwagithie muno ni mundu gwitwo Njenga wa Kigoco wa bithie ya Kangemi kanjire mitambo-ini muno Vijika ugal mitambo-ini muno kuma kure mwena wa Naikuru radio wa Maathai kuma kure mwena wa Muiga tuned na ni arendithirie riri Akidikon Harrison Wachira Kamau na Gathege ya Ngũnjiri muthenya mwega wa rucio magituika ma bishop Muthwa-ini AIPCA Mukaro Diocese ya Nyeri County mundu gwitwo Ndung'wanya bro original kanjira ageithirio Wangari na Muthoni na oho ageithirio Ngũnjiri wa Generational Furniture Matt Nyeri na Madam CEO Jacinta Kemuma me mitambo-ini muno Shuhe wa magikuma kuria Ndagureti kuria mendagia nyama rwathi Ndagureti gwiciria anga niko igua njiguaga no ndi Ndagureti kona ni ana hau ni thiete na hau ni thiete na kunu kwendagio nginya kakara Shuhe wa magine oi kakara ni ndu kakara ni ki kakara haya ko kai wage go ende ko rechargeable mundu gwitwarithia ni mugendi no ni cia ng'ombe kakara cia ng'ombe nyama ile ciambiririe na emu ngane nyama mahungu mahuri one mauma atigana mau renda kuga matu icio ciothe ni kakara maitho matiriagwo faulu mara makai wa ng'ombe ko muraiga atia mundu gwitwo Wangari mwagithie ni PK wa Mso arauga atia na kuria page ni ya Kameme FM official kuna mundu gwitwo Triza mundu gwitwo Emily Kadori arauga ni arairorera mundu gwitwo Vijika Mauni ndamwona Bedan Gĩcharu arauga thiini muno na Waweru Stima emwena wa Kajuku Gatundu North nake kiri thiini Charles Waithira ni ndakuona kijana msafi arauga pamoja sana na Lois Muruga arauga mwena wa Juja ni ageithirio mundu gwitwo Kamwana na band yake mundu gwitwo John Thu kuma kuri ugu mwena wa Githurai 45 salimika sana cirutaga wira marori na mithanga mundu gwitwo Tabi from Machakos arauga ageithirio arutwo othe a Machakos University wanasikiliza sorry na na muhotani mundu wa kunura ka box kataigua hotana ki wow aretwo Lawrence Kabo yona mwage kobona hello Lawrence Kabo ni kwero atia my brother thina urwe nyije tago Mr P ndakura kuma kwa Kameme ndakigua ni kuma Kameme no ratũthikĩrĩria wega biũ wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Karia Gĩthũngũri kwanyu kũhana atia kwĩna heho ta gũkũ kwĩna mbura we nĩ karaura nĩ karaura na ũguo na heho ĩtarathira maji ngamenyithio we nĩ wagũthũka harĩ #710# nĩ ngũgeretie woya gathandũkũ namba cigana namba 6 ndarĩa 113 ciringi 113 nĩ ndaigua ngenete mũno we Saturday yaku nĩ yakwagĩrĩra we wega biũ ũkũgeretie maita maigana kũgeretie maita 3 congratulations ni na tũbia tũu tũkĩhũthĩrwo wega wega biũ nĩguo njorithia asante sana na no kaũndũ kahũthũ by the way gũthiĩ harĩ #710# box nĩ 6 kamwe niko kena ũhotani waku kwĩ marauga atia
marauga no agithone chairman kura Thika mwena wa Thika ari akihanya building na Mark Adams mundu gesto MC Kachari arauga geithiria kamwana muno girigiri twi hamwe ku no bura na mundu ogotwo Bazenga mtakatifu arauga ni ndamugeithia muno ndi mwena wa Mukuyu market kabisa na muthoni ugatumenyithie twi live kuria kwa twi live thini wa Kameme FM official thini wa Facebook ariria mwena uyu ungi ona hau twi live thini wa Kameme FM official thini wa Facebook Tuona wathi hale ni ukota kuona kamwana akina riu na mewe igwa akihura gita ni arathungutha na niguo ndukahetukwo ni kuona ogwo ri wathi hale ha Kameme FM official no gashare na ndwere kana atatu amakionaga mucedo mucedo muthe ngani muri hewega wagareka no kuona atia muthemba akiri mucedo ngaro wina musara wothe tondu akiringa cine drum dona ya kiria iyo hoi ni mari huthira kiathukia drum guku mucedo ona kwa Kameme Kayuka muingi tugucokereria no ririkana kuguthuka hare #710# Saturday yaku koro wina indo ta mundu gwitwa Kabo Kameme Weekend. Wina mwana rikitie form 4 na ni uramwethira technical college jega mutware Kino Vocational Training Center. Ino ni government sponsored TVET area iri Kino Hashifu Kikuyu sub county Kiambu county. Kino Vocational Training Center ithomithagia courses cia NITA na NEC, certificates na artisan. Mena kothi tiganite ta hairdressing and beauty, food processing technology, motor vehicle, electrical na electronics, plumbing, miako na ingĩ nyingĩ. Igeranio cio nĩ cia NEC na NITA. Oho ni marĩ na short courses na part-time courses. Intake no irathi na mbere. Uhoro makiria hura 0113582008 kana wirehe Kino Polytechnic Hashifu wiyandikithia urambiririe Jumamothi nginya Jumatatu tariki 6 mweri wa Mei. Kameme Weekend. Aremi, uyu ni uhoro mwega kuri inyui ni tondu 1 acre fund mena discount ya 40% off hari solar solutions na drying sheets. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itari murango itangihingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience nene, both academic na industry experience iria tumite arutwa itu magashire muno. Goko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ne brand itikete muno ne employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi na riu mwena uria ungi ngona mundu gwitwo Dr. Joe nie banga uyu ni murutwo wa kamwana keto muigwe Dr. Joe. Yes, leta kitu ndatumirwo marũa nĩ aratakwa kenare kondo kwari na pate na makenjira ndikanatige ngita ndikahũrĩra ndaci ya macindano nĩmakiona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makenjira ndagĩtarĩ Joe nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora.
kwari muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo ngeyonere kiria kuganagwo ndainuka ngaeana rugano ngira Bosco witũ kamwana ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tuthie tukamanengera ikeno mundu mwende agĩrĩrwo njĩra nyitĩte gita na mũkwanjũ Bosco manyanga na kodi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya mũcendo akĩnjĩra ndĩweka wega ndagĩtarĩ njũ no menye nama nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩ airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia ta tawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya yaiga njoru cinĩ urĩiro gũciarwo wega ũnice igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩro tĩa thingo ndagĩta rĩnjũa kĩigĩrĩro thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaumagaririo na irĩtu makiga Dr. Joe nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithuothe ndahĩta ndaiga nanga ndarĩ rũĩ maithinga ngĩkorwo nĩ ũgeto nyina wa mamirĩngi tumia waku thirĩte torĩa wa Vaciti ũthamaki waku gathira torĩa wa Herode nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mango matikamwana nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mango matikamwana nyina wa mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩo na riri ndĩtomba iria cia Jorodani ndarĩ kĩgĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyendi wakwa kĩraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩ taima gwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na Kora nyina wa mami orĩrĩ taima gwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na Kora ndawathĩrĩire rĩrĩa kuma gwitũ Gatũndũ nginya Gaitete kwĩ maitũ wa Mbũi mũnjiari angĩkunĩra mbarĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ka ngoro yakwa ngoro nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩngĩhingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere ngoro nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩngĩhingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere tondũ nĩ nguona tuĩte ũtũro nĩ gĩcukia gwakwa gĩtua nĩ ndũnyũ na ũrĩa ngwendire ũkagĩa matiribũ ndũnyũ ya mũthithi ĩrĩa wathire mũico no thiĩ ngwage nĩmenyete ũtũro na muoyo ti gĩbandĩ iria gĩa thirikari watĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkwa ũngĩng'aũragwo tũthikwo ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete ndĩreciragia ingĩikio njera switi wako irũgama igoti-inĩ ũgetua hamwe nĩ ũrĩa ũndĩragĩra njũkĩ ndũ wakwa mũrigo weragia maĩ nĩ ũritũaga nĩmenyete ũtũro na muoyo ti gĩbandĩ iria gĩa thirikari watĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkwa ũngĩng'aũragwo tũthikwo ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Ngai narumire Ngai njũĩ igwa kũhe rũtha o mwaka ũgathukia
ikundalya wendo waku harĩ ni akĩnyitia ũngururagia ta makũmbĩ ma mũgithi inimenyete ũtũũro na muoyo ti gĩbandĩ iria gĩa thirikari watiatoya kĩngĩ ndirecira kĩingĩ kwa ũngĩgahũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete athiĩ ngĩkũũra wendaga kuongererwo ngĩ athiĩ ngĩkũũra wendaga kuongererwo ngĩ ngita ya baba nĩ kũgumaya ngita ya baba nĩ kũgumaya igua tũiguithanĩirie Dr. Joe nĩho twarĩaga na noyo tũrĩaga nĩho twarĩaga na noyo tũrĩaga ona kamwana nĩ tũiguithanĩirie ona Wangari nĩ tũiguithanĩirie tũike maitho na kabere Kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna baba nĩtuonete kũmĩkunya baba nĩtuonete kũmĩkunya kuma tũrĩ o ibĩcĩ rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ kaĩ mariganĩiro rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ kaĩ mariganĩiro carĩrĩ mboũ itaĩki gĩcarĩrĩ mboũ itaĩki Ngai ndĩmũririkanie ĩreke njanje thimũ thiĩ ngarute mbeca cia koro ciaingĩra in my M-Pesa ũmũthĩ ndehĩtano nginyagia kutesa ũcinywa na hiki bila kapuresha niĩ thũkũmaga weka wagicheza tũreke hũrĩre arembo tũgakeshe ũmũthĩ kĩrabu ndĩrakĩingĩra na hiki ninũkia mũng'aro ndĩraninũkia na hiki tinda tikitoko na niĩ ndĩraha na hiki ahiki aya hiki ũmũthĩ ndĩ na hiki ũthire makiri ũmũthĩ ndĩ na hiki ikwaria gĩthiri ũmũthĩ ndĩ na hiki ũmũthĩ ndĩ na hiki Kayomba mũthuri nyaboekire nyiki iringo nĩthake mũmbĩra mũhiki nĩngenagia mũno nĩ ahiki arĩa meriri reke njuge ngemi aririririri mũciĩ ndironeka kira mwisho wa mwezi tũcemanie tũthiĩ na ratũthĩa gaceri ũmũthĩ kĩrabu ndĩrakĩingĩra na hiki ninũkie mũng'aro ndĩraninũkia na hiki tinda tikitoko na niĩ ndĩraha na hiki ahiki aya hiki ũmũthĩ ndĩ na hiki ũthire makiri ũmũthĩ ndĩ na hiki ikwaria gĩthiri ũmũthĩ ndĩ na hiki kuya kwerĩa nene nĩrĩa rumaga hiki ahiki nĩ abata manjĩkĩraga mũndi twĩna oruo ndingĩigwo na rwa ngundi thondeka waku mũndũrũme nĩ bundi arũme tuonane na twarie twĩ gĩkundi ikimagemagia thĩ tũtige buthi ũmũthĩ kĩrabu ndĩrakĩingĩra na hiki ninũkia mũng'aro ndĩraninũkia na hiki tinda tikitoko na niĩ ndĩraha na hiki ahiki aya hiki ũmũthĩ ndĩ na hiki ũthire makiri ũmũthĩ ndĩ na hiki ikwaria gĩthiri ũmũthĩ ndĩ na hiki ũmũthĩ ndĩ na hiki Sanina siai mũirĩtu wa Naroko kabonga njĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri kũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndakagoya ihiga kũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndakagoya ihiga cuthi
Irikana tuonanĩire nawe Naikuru Idapuro jinda sinde tena kamwana Ukinjira wĩtagwo Suzanina Isiaĩ Kwanyu nĩ na roko waku ina ringitia Ukinjira wĩtagwo Suzanina Isiaĩ Kwanyu nĩ na roko waku ina ringitia Suzi Kamwana netiki na igwa we mũmathai Tondũ sura yaku hana mũceriseri Akĩnjĩtana mwena na kĩerera Gĩtirikania ciothe cia eni atirabu Akĩnjĩtana mwena na kĩerera Gĩtirikania ciothe cia eni atirabu Suzi Oh yes, ucio tagwo Dr. Joe no rato terefa aroka atia awe gutwira kugerera haria 20014 ni muruto wa kamwana amenya kamwana ni athomithagia kindu gitagwo music no karirikana riu ni ihinda ria guthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita. Dr. Joe turogamie kidogo tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho ndakumenyithia riu ni ihinda ria guthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wihotanira mbeca hau direct M-Pesa-ini yaku hatari gweterera draw urathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginyagia maita 5,000 ma mbeca ciaku uguo ni kuga ni kuma ciringi 100 o nginyagia milioni 5 namba ciaku ithathatu cia munyaka ni iriku wethi haria ogesinya namba ciaku ithathatu cia munyaka kuma 1 nginya 6 na riu kwina njira njeru ya guthaka cheza sita na ihenya utekurengwo na kikuhetukira SMS number 24224 oya thimu yaku thi haria ha gutuma SMS andika namba ciaku ithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 utume haria ha 24224 ukorwo uthakite cheza sita. Chunga maisha dereva na petals. Excuse me, we passenger. Ni oe we na itemiri ya kuhonokia muoyo waku na wa passenger aria ange mukuetwo nao. Aria speak, I mean speak. Dereva atangeria gari. Speak. Dereva overtake yoru. Speak. Dereva overload. Speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo ni Petals Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Stage, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na kuoge kuingi. Thimo ni 0705050504. Website ni www.petalsdrivingschool.co.ke. Njira njega ya gukinyukia ikinyo toro-ini ni kuigithia na bengi ya NCBA. NCBA ni ikoragwo na motungata maingi ma guguteithia muturire-ini. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari na uhuthiri munene wa maguta? Media Max Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Gukena ni aria maiguanagira tha niamu onao ni makaiguirwo Kameme Kayukamu ni twerutĩire guteithia aikaria mai mahiu aria mahutĩtio ni mitino ya muiyuro na nikio turoria andu a wendi mwega manyitanire na ithuĩ gucokanĩrĩria indo ta mutu, bebe, mikodoro, mirengeti, nguo kana mbeca. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ rehe ũteithio waku DSM Place Kijabe Street kana ũtume kũrĩ paybill number 101 account name Muiyuro. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayukamu igi. Karibu sana nigetwo Mr. P. Tagwo Wangari wa Macharia. Ina ni thauka mwana wa Jeni na tugaga ni riu sasa. Na ni geto muthoni wa Wanja. Yes. Muthoni tabo tuhecio cheza sita. Ngakwira riu ni ihinda ria guthondeka mbeca na cheza sita. Ureka atia? Urathi hari uguo koya thimu yaku ugatuma SMS kuhitukira namba 24224 na wona wathi watuma SMS wandike na betha za tucia kucia munyaka gatagati ka 1 na 6 kwa muhano no wikire
ithano nĩ makũnyita ũguo eni akĩrĩ kũgesi 55533 na ũtũme kũrĩ 24224 na ũririkane ndũrarengwo airtime ũgacoka ũgekĩra pin yaku ũkorwo ũthakĩte cheza sita na rĩu haha nĩ kũgĩa mbeca weekend ĩkacika gũcika eni ũrĩa mũthĩ nĩ rwĩmbo na mbeca na ririkana ĩno nĩ njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita na ihenya ũtekũrengwo na kũhĩtũkĩra SMS number 24224 ũkorwo thakĩte cheza sita kuma rũgu atĩa mso aya wangaretwo ile mwana ni gadi gutiiganira ikara na producer no nginya ikara ukigariura gwogu gakwa kamwana maruga ateko goko marega atiriri ati jitagwo Jomo kutoka Kinangop mimi napenda au getagwo Jomo ikane ikorwo akiigua horo ucio kuma kuria Kinangop ya John Thuo Paul mambo auga niko mitamboni sana asalimieni kina Paul na Wangari mudugu toboni wakumokorogo mwena wa Nyeri nake arauga hata mimi niko mitamboni sana kameme inashika kushika ati usikose kunisalimia wewe atagwo Bridget kuma mihuti mathio ya Moranga gwiciria no wake igwa ndetwe mundugu to Faru nake arauga niko mitamboni sana geithia muruna wakwa muno onake ni ageithika na andu mare gukuri ingi ni guthomete ya mundugu to Tabe kuma mwena wa Machakos asante sana hemo doleto DJ Ramsey arauga niko mitamboni sana kutoka Abyss Lodge mwena wa Ruiro gwiciria onera Thuita wa Ngoi murugi wa keki arauga from Naivasha karagi tatu hamwe sana mitamboni ni agaturugira riri keki ya uhiki wa Wangari haya orinde Wangari ni endete murugi wa keki mundu wa gwika tena kena bure no ri agikorwo ndakagutha mucere matekeri Thuita mwena ucio yagatuteithĩrĩria okay mundu gwitwa ati good morning this is Chili Sato niko tuned na ni riu sasa ugeithe mutumia wakwa na tuiri tutwakwa twiri na ajira no sijajua ni nani okay yes niki kiraguthekia igũ nĩ ũgeka ũhiki ndirenda Herbo rwa DK wa Maria tutigana ruo nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ John Chege John ũcio nĩ mũtaaramu wa kahũa kuma kũrĩa Gĩthumu nĩgũkũrĩte nĩ wageithio nĩ Njathi wa Iria nĩrageithĩka mũno Thuita aka Motherboard kuma kũrĩa Kayore Junction na kanjĩra tũ mitamboni sana Morina Dylan here geithia mso ana Wangari wa Macharia kanjĩra mitambo-inĩ mũno gĩthoko ete gĩthoko gĩkonyo wa thoko ya Kayore gĩkonyo eta Kenya gĩthoko rĩu nĩ iratwarana gĩkonyo wa thoko akanjĩra rĩu sasa mitambo-inĩ mũno Eric Bakita kuma kũrĩa Naivasha akajira niko tune sana mundu gwitwo Honorable Sarafina Kinyanji kuma kũrĩa Darugo Ward akajira ndemugeithie muno makiria hamwe na mundu gwitwo Dennis wa Kamoyo akajira mitambo-inĩ muno na tukono wa Ruthuria Gerard mugeithie nitwageithika sana na MC Chapo na Munyere wa Waya na mundu ogwitwo Teacher Jenkins wa kwa Ben aiwa endani sana mundu gwitwo DJ Refugenius arauga from Endarasha Nyeri niko ndani sana big up you guys mko fiti na matwandikira haya 20014 matwerekana kwao no kuraura eni ona magetagia request yes na maririkana gutengera haya *710# *710# box ni ithathatũ cagũre ĩmwe na ndakwĩra ĩmwe ya box icio ĩna ciringi 300 oguo na mũndũ gwĩtwo Ruth Ndongo box number 4 Lero no aigira hare *710# washagura box na bainya na wehotana ciringi 94 94k mundu gwitwo Ruth Ndongo congratulations mundu gwitoka mwana yes tucokererie no tucokererie ni ndeigwa ndi fiti no tukakigocoka no muthi Kĩozo no ndĩrĩ muhe mũtikaigwo mũkĩmaka ona gũtuka no ngĩambĩrĩria na rwĩmbo rwa njigua rũgĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno rwa gũtema Wangari asa nĩ rwa kũũmĩrĩria ngoro yake iyo nĩ kĩmũranagia mwarimu na mũrutwo twende kazi Kuire ngoro tene iganjĩtĩkĩtie ikona wega wa Ngai bũrũri wa arĩa me muoyo nĩngĩakuire
ngoro tene tiga jitikitie nikona wega wa Ngai bururi waria memuoyo ngoro yakwa igakena nĩ kũmenya atĩ ariwe na mwĩhoko ngoro yakwa igakena nĩ kũmenya atĩ ariwe na mwĩhoko. Ugutumaga menye wega undu mwega ni ugwikika kaba ngorwo na mwihoko kuiga mwihoko hariwe ugutumaga menye wega undu mwega ni ugwikika kaba ngorwo na mwihoko ngoro yakwa igakena nĩ kũmenya atĩ ariwe na mwĩhoko ngoro yakwa igakena nĩ kũmenya atĩ ariwe na mwĩhoko. Muoroto wako managuo nĩ ũkue ngoro teanĩrie ndũgũ yaku na Mwathani imenyerera ngoro yaku. Muoroto wako managuo nĩ ũkue ngoro teanĩrie ndũgũ yaku na Mwathani menyerera ngoro yaku. Ngoro yakwa igakena nĩ kũmenya atĩ ariwe na mwĩhoko ariwe na mwĩhoko ariwe na mwĩhoko. aingatirwo gwa Iburahĩmu
na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu, na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Hagai agagire werũ-inĩ, akĩiga mwana na Yuda kone agĩkua, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, ĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ, akĩiga mwana na Yuda kone agĩkua, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, ĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mũthĩ-rĩ aiwa nĩambĩrĩria na ikinya rĩrĩa Mũthoni agũtwĩraga. Producer wakwa ũraigua atĩa ũhoro ũcio? Yeah. Thank you, kamwana. Yo. Yeah, rĩu no athi mwena ũrĩa ũngĩ. Ngoro yakwa nĩ ngenu. We nawe kuga atĩ ndũkaria ũhoro wa thoko haha. Na ndirĩ ũndũ nguga rĩu tũthi mwena ũcio ũngĩ. Mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa ũgũtũrehete gũkũ. By the way, ũyũ etagwo Mũthoni. Ndĩna dedication yake. Good. Tũgĩcokereria. Aca na ndakaine Mũthoni kĩbagio. We ndũrĩ kĩbagio. We horera, bata nĩ dedication. We ndũrĩ kĩnyamũ kĩu. We mũrathime, we mũhonoku nĩ njũĩ. Lakini we umeokoka. We umeokoka. Ndio. Kwa nini we ona Wangari no ahũthĩre wĩira waku? Ni ũramakio nĩkĩ ona tũina rũu we batakĩria. We ũkĩũĩ. Mũndũ ũgwĩtwo James Wachira nĩwagũthũka harĩa star 710 oya box number 2. Box number 2 imana kĩ? Ngirigana rĩa todi tu kĩangwĩre. Congratulations mũndũ ũgwĩtwo James Wachira. Gũkũ nĩ gwa Kameme, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. It's your time to ponyoka na V8 Probox Boda Boda na thimo. Promotion ureheirwo ni ponyoka.com. Kobid V8 ne 1000, Probox ne 100, Boda Boda ne 50 bob, Zimo ne 20 shillings. Kobid adekane etwali yaku otobe kore 23500. Ohoro makeria ikarame taboini ya Kameme kayoka muige tokegagara. Osho Chemicals ne marina supplements ta animatic calcium na animatic super dama iria ikoragwo na ũigananu mwega wa cumbĩ wa calcium, phosphorus na minerals ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayoka mũingĩ. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Mũciari, hihi wanakorwo ũgĩthumbũka tondũ mwanake waku kana mũirĩtu waku ndahotaga gũtua itua ũrĩa ekwenda gwĩka na mũtũrĩre wake. Hihi wanakorwo mũgĩkararania tondũ kothi ĩrĩa ũrenda athome ndarenda. Ndũgathumbuke rĩngĩ. NIBS Technical College tũrĩ na anja ya kĩgirĩko gĩaku. Department itũ ya Career Guidance nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo gũthura kothi ĩrĩa ĩringaine na kĩroto kĩao. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi ta Journalism and Media Studies, Catering and Hotel Management, Food Production and Service, International Travel and Tourism, CPA nĩyo Certified Public Accounts kana ATD.
June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. No. Rĩu ndingĩtĩkĩra. Uramu protector ni producer. No to yobaide no idari. Kameme ni kuri muthoni aingi muno baide. Ndainuka. Kameme gukona. Mukome muthoni igana. Muthoni atatu na gathoni. Koguo ndingĩtĩkĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa bano. Asa wewe no. Huyu akona mapendeleo. Ona vijika ugaro igaru rutingeino go. Ora na tokoro inera handu mutako notiwe. Akire ni ndina bata ni mwena oyo. Na muthoni wena raivu mwena oyo ngi. Ogo mwahata gucijo. Ero guko ni ithe turauga. Eni. Haya kakioko. Ani hau ne hega. Kanitho ke niaraia we uri muhonoku. Kayo takiwa keo gethie kanitho ke niaraia we uri muhonoku. No gukorwe kinai niwe wa mbere na kanitha ngwire ndukihitwo. No gukorwe kinai niwe wa mbere na kanitha ngwire ndukihitwo. Thonio kiara rurimi uheo sakaramenti ni muvea. Kayo takiigua thonio kiara rurimi uheo sakaramenti ni muvea. No gukorwo mithaiga uiyuirio mucio tuirio ninaga ndira cienyue. No gukorwo mithaiga uiyuirio mucio tuirio ninaga ndira cienyue. Thĩinĩ wa igana arĩa honoku kũna nĩ atatũ. Niĩ nĩndĩtĩkĩtie ũguo ithuĩ tũrĩ arĩa honoku kũna nĩ atatũ. Niĩ na Muthoni na Wangari acio angĩ bana niĩ Paulo na Kamwana nĩndĩtĩkĩtie thĩinĩ wa igana arĩa honoku kũna nĩ atatũ. Niĩ nĩndĩtĩkĩtie thĩinĩ wa igana arĩa honoku kũna nĩ atatũ. Acio angĩ mathiaga kwĩbarĩra ũrĩa ng'ani ehumbĩte wega. Acio angĩ mathiaga kwĩbarĩra ũrĩa ng'ani ehumbĩte wega. Wanja ũyũ kĩongo ũyũ
Nikava woya gito hena nie nayo handu hena nie na kanitha. Nikava woya gito hena nie nayo handu hena nie na kanitha. Kuri magathie icua-ini matuite onokio ni wa itheru. Tondu kuri makahia icua-ini matuite onokio ni wa itheru. Enanie nayo handu enanie na kanitha. Nikava oya gito enanie nayo handu enanie na kanitha. Tondu wahenia raia nake mwathani Ngai uri iguru ni arakuona. Tondu wahenia raia nake mwathani Ngai ari iguru ni arakuona. Oruburu ni rwagania ti andu atatu guku ni wahonoku matongoretio ni nie mundu wetwo Muthoni wa Wanja ndungata ya Ngai hamwe na mundu wetwo Wangari wa Macharia no ni umuthi tu. Amina. Jamenya uria guthire. Amina. Ta moto cia cheza sita. Aria mundu ugire mwiro wa ngoro ndukinyaga. Tigana icio. Ta moto cia cheza sita. Cheza sita kulamita ni ugacagura namba ya munyaka gatagati ka 1 nginya 6 ukometuma kuri 24224 ugakorwo kiamukira message au kuraka na we niwe muhotani. Cheza sita kulamita kabisa. Yes. Ukorwo wi besha-ini guku ni Kameme Kayuka muingi antu gukorwo tugicokereria thutha kahinda gatari coho na maririkane hari #710#. Umuthi kuu kwina kiundu kiho kia munyaka uracagura ka box uguo kaigwa wanengererio besha. Uracagura ka box kaigwa wanengererio besha. Guku ni Kameme tugucokereria ukanyegenyure mutambo. NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake kwa vineta tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Murimi ni ukwenda kumenya njira njega na njiru cia gutigirira ati ng'ombe yaku ni yakuhe iria ria gikiro kia iguru, ng'ombe yakorwo na ũgima mwega wa mwiri, yagia na ngothi njega na mukamo wa thera. Nyitanira na Gatonyo wa Mbugua na Muthee Kiengei tukiarahuka magutaririe ndeto njega kuma kwa Vital Animal Health. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811 *623#. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi nie getwo Mr. P. To Wangari wa Macharia. Yes, na ni nditogwoka mwana wa Jane na ndina bogi nene muno guku riu sasa. Mabanzi ya Facebook ni turamona. Mundu gwetwo Muthoni ri ni undu wa muihuro uria urathi kuria urathi na mbere kuria mwana wa Mahai Mahiu ri Kameme FM twina ndeto njega. Tatumenyithia Kameme Kayuka muingi ni twirutire guteithia ikari a Mahai Mahiu aria twi marahutirio ni mutino wa muniko wa muiyuro ma mai urari demu ya Kijabi. Na koguo riu nikio turoria andu a wendi mwega munyitanire na ithu hari gucokanira indo cita mutu, mbembe, nyumu, mikondoro, mirengeti, nguo kana mbeca ona kana uteithio ungi wothe ungikorwo naguo na ungienda kunyitanira na ithu ukurehe uteithio waku guku DSM Place Kijabe Street na Nairobi kana utume kuri paybill number 10111 account ni muiyuro mathayo 5:7 gukenari ni aria maiguanagira tha ni amu ni makaiguirwo tha. Mundu gwetwo Kamwana ri tuga muteithio wa muthini
nwe ngai agwatagia gwatio andå acio maä mahiå rä nä marakorirwo nä kä å ndå na tå gakä ngai witå mbaithä atå gä tä re atå he mbura ya kä mera no ti ya gå tå nina ndagå thaitha å rä a å rathi na gå kå bara å gakorwo nä må ihå ro å cio ona he handå ndonire wakå ria ndonire å hå rä te kabica ngari ä bara ti kå rä a TikTok rä aka mwana wa njini ena cia ndarå reke ngwä re må ndå iguaga gwe tondå maå ndå ma ndå rä ngä onaga atä å ramona mä tandao-inä wacoka gå kora nä wanä ru å kona but ngai arogä tå iguä ra tha andå arä othe manyitä two nä må ihå ro ta rä u kå rä a må ranga ndä ronire kå ndå kå romoka nä kä ambu nginya kä ambu kå rä a kwä na ihå rå rå ka na poleni sana angä korwo nä å hutä tio nä å ndå å cio tå kahoya ngai atå iguä re na tå koya kanya gaka kwä ra andå rä rä megitä re noguo tiga gå ikara handå å kä onaga wona handå harä å rä tiga gå thaka na maä må iyå ro ndå ä gå thambä ra å menye gä kä nä kä guo gä korwo gä kururä tie mahiga mä gogo nona marå cangi ndå rä u wä cirä tie nä å gå thambä ra rä neno nä ndoro gå ndå ngä hota gå thambä ra koguo we okorwo wä ndereba wona handå hena maä rä tiga kwä igino tå maä tå nini no tå gå kurä rä ria ngari koguo ona gå kiuraga tå gakä menyerera andå nä memenyerere må no makä ria wona handå ti hega tiga kå gera gå kå nä gwa kameme kayå ka må ingä nä tå gå cokereria thutha wa kahinda gatarä coo nä thaa thita na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical Training Institute Thika Campus May Intake 2024 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũrathomithania kothi cia mwanya ta cosmetology, hotel and catering, information technology, automotive engineering, plumbing na ingĩ nyingĩ. Certification itũ nĩ ya NEC, NITA, SIDAC. Tũcerere Thika Town Kihanya Building, Kiambu Petals Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru Town, Naikuru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Kamwigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Buglemen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Faye Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P Neto wa Ngari wa Macharia toka mwana wa Jane ũcio ũngĩ ũrauga chojo na kamwana no aheo warning nĩ mũnyiri wa waya nĩkĩ auga atĩa don't dare gũcambia mũthoni akona watetezi mũndũ ũgwĩtwo John Chege John coffee agronomist aiga touch not the girl shouted there goes my army ayai kana kona thirikari yaku gũkũ na nĩ mwageithio nĩ Samithua twaitheka sana na akanja ndĩmũgeithĩrie queen yake Meti RM na mamu wa Njeri wa Thua eka Mwangi mamu wa Njeri wa Thua eka Mwangi hamwe na mamu wao in-law wa Kamoshu ekũrĩa Gacege ũcio etagwo Samithua aka no mwĩte wa Ngethi twamwĩtaga wa Ngethi nona kũu gwitũ wa Ngethi nĩ mũndũ wothe twĩtaga wa Ngethi rĩ tuoĩ nĩ arĩraga mũno na arĩraga anĩrĩire rĩu rĩ ũndũ mũndũ arĩraga tukamwĩra Kĩme Ngethi akarĩra biũ
tikana horocio mundu gwitwo Vijika Ogaro ri aiga utarara ndani ukijaribu kukata mso Mwadhania gae na ame na mwagaithie ni magi Jeremy Kanims ndeka sana mundu gwitwo Shiko Kenyari kajire mitambo-ini muno wako tuned mena mundu gwitwo Ken wa Cactus Properties na mundu gwitwo Smart World na Brakim Shelters na mathie mai mahiu ngwĩcia magĩthio shughuli ici Muthoni agũtwĩraga na Ngai akĩmũtongorie mũgitĩre mũno na mũrathime mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega no ya ngeithi cia andũ mehaha mũndũ gwĩtwo Jose araiga atĩ ngotea Mr P sana Jose Muthiani kuma Onjororoko onake agĩthike Kariuki wa Marebe onake arĩ mitambo nĩ rauga salimikeni sana niko ndani mũndũ gwĩtwo to amo kutoka Nyaribo show iko fiti niguo araiga hau ũguo yes kabisa Segeje C kuma kore Silver Mist Garage igwe ata Muthoni ndakahutio kana toke kuu eno ani utire mundu ungindetera karumbu kau na niguo gwendete ukahura Segeje C Muthoni uri na kurwiriri na mundu gwitwo SK Ng'ang'a wa Wanjiru akaiga Rimuru Town tuned sana geithikani sana show iko top sana era kamwana atigana na kamsofio athake na Wangari uri amenyerete haya yokani ugo ni muthakaga Wangari yokini Wangari yokini Wangari neto yuma ibe neto kayuma ibe eti wodari wakaekeri kawathomithia kwarituha aikeriwo bekingire gitawa Dread asante sana hamwe na mundu ugwitwo Merikibe othe me mitambo-ini muno na mwageithio ndeka sana ucio tigana nake cio mugeithie ri kumarauga atia ikugo ndu nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Shiro wa Mofas Hardware mwena wa Ruiru na mũndũ ũgwĩtwo Morris Kamau arauga geithia kamwana kaharo Samia no karoga tuned mũndũ ũgwĩtwo Jenkins Mwangi wa kwa Benarua kameshika kushika mũndũ ũgwĩtwo Tezracha mwena wa Saudi Arabia hai arauga tuko pamoja sana na Caroline Maina aigwa Dr. Joe rathikiririo Saudia koja Caroline ugatũgeithie Dr. Joe yes amageithio ni Bishop Ben thank you so much kuma kore JCM tunakurank sana onake kanjira barabara marorete mai mahiu magithie gugituga andu acio kumarora aria matigitwo kana aria mahobanirio ni muiyuro wa mai poleni sana na Ngai marathime muno ni wira mwega mararuta JCM fraternity God bless you yes riu ukwenda atia ngeithi ni ciathira ngeithi gitigereire mukeana cianyu no nja ciothe ya kurigwo mwana wa Kitengela ri itongoretio ni John wa Kitengela igeithike sana githiriani ni tuthikagiririo kuria githiriani na mundu witagwo Andrew wa Kiserian Suflex Communication ku atuigaga bampa kameme duka ciake ciothe na tukamugeithia muno sana aikaria Murang'a kuria gwitu kiria-ine woi ayaro mumenyerera ni ndu wa ihururuka by the way ngero mumenyerera muno kagiothe ya Murang'a ndaina ku Murang'a ona Saturday na ndakora gwikugia kibiko gutigerekaga koguo ona andu aria maratwarithia ngari ni wega kwanjia kura mugathi na wigiririki mugathi kahora na ni wega mugacanura na njira uria cihana bado at the same time na ndeto yo ni njega koguo andu maikare memenyereire na njira yo na Ngai amugitire inyuothe na ni gukwagira Ngai embere yes Brakim Shelters ni kimurorania kimwa Brakim Shelters aiga na wira kamwana ndina haro nake Brakim Shelters ni bite yakwa watene muno hindi andari mbeca nathiaga kirabu kanyua nginya ngari iyo ainuka gwitu mucie wega ni ati TBT yaku ni tumiui ati number 1 ndo athiaga kirabu no akwira number 2 hau ha mbeca hau tutire muno no ni tui wari nakio hega visa kagidekete Facebook page ya kamwana wa Jane new page twina wa ithaka wa Jane guthite mucuba mwena uyu
wa thota ndina kio was pride ha ngado menyete horo wa riri wa tutawa matawa maya uratia ni kioko ona matawa maya ndida menyo horo wa mo ni kioko wajiri tonia riri tonia mwiroreri kabisa ka Facebook thi hau Facebook onariu akiri undu muriki hutie wenge tigana ina kamwana mwarimu wako BT yake niona ni ndimi maimwe uno kumukira siheane Joshua wa B2 uri ari muru wewe miwiri tohe kamwana aine no ngari wanja none ndagitikira ni amenya tukira aragitikira wewe na wakire mwarimu wake ndagite ona ino witikire kamwana na wewe nie oye ngatho ni wangari ni ukaga guthoma video ngamunia kanyamũ ga kuhinya rekondi akahinya kanyamũ ga kuruta ihiga ngarigo wangari are you okay wangari is everything John Chege no guauga no ndaigua na ndikuga to ndikwenda riri ndikwenda bara no ririkana kuguthuka hare *710# hau hena box ithathatu na box imwe ri ina ciringi 300 hari na ciringi 200 290 oguo he kuringana na munyaka waku guthuka hare *710# ucagure box imwe wigire ciringi 50 weterere mbeca guku ni gwa Kameme kayo ka mwingi kamwana twende kazi leo sasa akire hau nganja iguthira utiga kuona tandi wa ngoma itikia ni wendo undagagitie itikia ni wendo undagagitie kanitha-ini tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ mũirũrĩ wa Sami kuma kũrĩa Thogoto Bella Hill kũu no gwĩtũrĩra asante sana ũrathugunda ngoro ugembu ona igambu ona ndumoka nditigakuga ningwete nawe nditigakuga ningwete nawe Jose wa Thaburia kuma kũrĩa Wangige geithĩka mũno hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Paul Gathige kuma kũrĩa Nyandarua Mĩharatĩ tete kanitha-ini tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ ona ndega ndikuma konywa cuba kamarathioni nĩgetha ngwe ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngwe ngũnyitĩte guoko ona ndega ndikuma konywa cuba kamarathioni nĩgetha ngwe ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngwe ngũnyitĩte guoko mama
morata kwando achiro gwekatea inigo wetekie tiro na ningwendete indota kaingi nawe ciro morata indota kaingi iroto ikiria kuhenjia indota kaingi iroto ikiria kuhenjia ciro Ikorore Kenya ciro na mawetekia indingethiaga andu tutari nawe itongetindaga nawe nguru muire igwa ingere monoru ciro tondu hinjite ingere monoru ciro tondu hinjite ciro Ikorore Kenya ciro na mawetekia indingethiaga andu tutari nawe ingetinaga nawe nguru muire igwa ingere monoru ciro tondu indete ingere monoru ciro tondu indete ciro Kuore ciro ngakinyoneke ina Timuranga Nyeri na Mombasa ene Amerika na mairo itangitareka ine Amerika na mairo itangitareka ciro engari timeri ciro egere maine ikoro yatuika meri ningio muthi eningio muthi niguo ngajiguthire ina ndithambira dia-ini ria Pasifiki ina ndithambira dia-ini ria Pasifiki itondu ndahota kurio ni nyamu ngume itondu ndahota kurio ni nyamu ngume ciro Engoria kuore ciro ngakinyoneke ina Timuranga Nyeri na Mombasa ene Amerika na mairo itangitareka ine Amerika na mairo itangitareka ciro Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwige usiagetoka mwana wa Jeni na ngatho cia mwanya kuri nyo muratwandikira kuria gwa 20014 na nyo muratwirorera kuria live mitambo-ini ya Facebook Kameme FM official fan page John Shike gwa Mama Taraji. Asante sana na ukiririkana kuguthuka hare ha star 710 hash box ni ithathatu cagure emwe niwe na munyaka waku niwe ingiguthondekera Saturday yaku ta mundu gwitwo Jackson Kamau no wathi hare ya hae box number 1 na hau wakora ciringi 55,000. Congratulations Jackson Kamau ndio akuguthuka hare ya star 710 hash wacagura box number 1 wamukira ciringi 55,000. Huko ni kwa Kameme Kayuka Mwige ntugucokereria thutha wa kahinda natare kuraya. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta choto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ponyo
ponyoka.com. It's your time. Wena shilingi 50 peke yake. Nowe yandikithia woigire hita nuinikia Ponyoka na Nduthi Auction. Ponyoka.com. Nitukureheire nduthi cia 150cc kwiyandikithia. Tuma ritwa riaku kwi namba 23500. Wihotanire nduthi imwe ya wanga o muthenya thaa 10 cia hwaini. Kuona, kuhutia na kurumia nduthi ici tocerere Two Rivers Mall. Weyandikithia maita maingi ukongera mieke yaku ya kuirukia nduthi imwe o muthenya. Ni wakati wako sasa wa kuponyoka. Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme kayuka mwingi kayu gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho sanari niguo tumatire gwitu makiria nitwenda kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka mwingi. Asante sana guko kwa Kameme kayuka mwingi. Thengio muno mundu ogwitwo Mwangi wa Gatua Ng'ongo kuma kure mwena wa Kiriria-ini kana ni Kirira-ini. Ukajira ngari namba KCS 139H na Consako Kameme. Asante sana. Eno ni request ya mundu ogwitwo Manyare. Atambia wona nigethie ngiarageria nikiongo ndathukirio ni mwondo wakwa mumbi kwao ni Nyeri muiritu moraiu uri ndonyi makai murungaro taitimo ni kumwo wega ni Ngai atari na ihenya tukendana na kenda twarite ikeno Nyeri kiuga nyine wega wakwa mumbi kuigua ngeina gikaya ndamurora akenyunera ritho keigua tanda-inĩ katoyo wathecwo na kayũngĩ wathimuta mũramba ũima nĩ wendo ciare au ciathigageria ite ciugaga ciarĩ mbire tene atĩrĩ yago maciaro ingĩ mwandama na rũme meino atĩ nderagwo ndigane na mũthie o mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa nĩ ũrĩa hana wathiĩte gũcera na kagwitũ kĩrĩa-inĩ kĩigua makanga makĩũrania kana cio nĩ weka mwana wagwo na ndege ciana ciĩranaga nĩ wona kamwana athuri na atumia nao meranaga kwaria nake magatwonia ũhoro ngwanĩrĩra mwanake ũrĩ matũigwe tondũ nĩ njũĩ mũrĩa hiũ mũtiendaga kuona mũndũ nĩenyitĩire kahĩndĩ agĩthũgũna wa gũthaka na ũyũ manerwo nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire ikenero ĩkana iherero Mumbine wakwa ona ngiura ya marurume kana yure tere ya nuhu mumbi nie ndinge motiga ona ikihakwo ndakĩrwo ikombe rĩa mbeca gwakwa njakana itirariũketo mũthĩ aige batairio nĩ mumbi angũrana anitambua nĩ mumbi ewendi wangu iangũrana anitambua nĩ mumbi
ndiwa Mama totoya, siwezi kuwa na mugeni akula matokeo yote. Mama, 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 wewe kahora wakare iya abe iya mama aiwa mama toto iya aha mama toto iya iya kuja na mugeni akule matokeo yote mama Ndio matoke. Akula matoke yote. Asante kwa kuwa Kameme Kayuka Mwige. Ngabo cia mwanya muno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Thengia mũno mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Famous kuma kũrĩa King'ero White House. Wĩkĩrĩire customer aku Kameme, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo wa Ben kuma kũrĩa Maraba Kimojo. Ngajĩra kũu no mbura. Amwe na mũndũ ũgwĩtwo Shiro Akubwa Seeds, asante sana. Joseph Nyaga kuma Donut Survey kuma kũrĩa mwana wa Kĩrũgoya, onawe nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Mburu Ndugire kuma kũrĩa Kidaruma, ũkanjĩra tũtwaranĩte wega piũ na gĩa kũu, asante. Na arĩa othe mũratwandĩkĩra kũrĩa wa 20014 ona kũrĩa wa Facebook live tũrĩ okuo. Rwĩmbo rũrũ rũramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na ũngĩenda kuona ũrĩa ngitĩyo ĩrakunywo rĩ, gũthũka harĩa ha Facebook kũrĩa gwa Kameme FM official mwana wa Facebook, ona ũrĩa maũndũ makĩhana. Na ũririkana kũingĩra harĩa ha *710# ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Mama totoya, siwezi kuwa na mugeni akule matokeo yote. Mama, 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 warning. Ũracokagererwo na maithori. Aku. Aigua nĩ gwetha ũkĩrethwo. Ũcio ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi, ona ndimenyaga ũrĩa ũhingĩtie ũngĩ. Wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno, ngĩndigana ciagagota mairũtũ-inĩ. Ũwerithagia tarĩa we mũciare, cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora. Wetha kĩhiki kĩmwe very bill, kega mũno caici na bigaiti. Kĩhiki understanding, kĩhiki kĩego, kanjena ta ciringi na ndũnyoneo, kanjaga ta ndege ya Malaysia. Ũcio ũyũ nĩ ta wa
utu na tusi ona dimenya gore ohigetionge majagithirie thayo kiaga gikeno ketiga naciaga gota mairutu-ini uerithagia tari owe muciare cuma yaku iri riko ya gukuora wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno caici na vigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjenda ta ciringi na ndũnyone kanjaga ta ndege ya Malaysia ũkanjaga we Wangari ũkiuga nĩ gũcoka ndũgakorwo ũkĩrwo nĩ mũndũ ũkũhiũria Cirethireti muraheana gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Asante sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye nĩ tũine anothe tũine nĩ tũine mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye nĩ tũine anothe tũine nĩ tũine mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye tũkoina mũgithi tũine mũgithi mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye tũkoina mũgithi tũine mũgithi mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye mũcendũ ndũre ndarama ndũre mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye ioko rumia kĩnanda mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye ioko rumia kĩnanda kioko mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye ioko rumia kĩnanda kioko mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye mũcendũ ũrandarama mũcendũ wa gũkũngũĩra ũiye mũcendũ ũrandarama mũcendũ nĩ ambia tũranga ũyũ mũcendũ weganithie ũraganga ciothe Gathuke mondo wa Kasungura ndaigua mukunyire wa ngita rwimbo rurarwamukira imwe kwa imwe kuma mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ũngĩenda kuona mwaga ũrĩa wĩ gũkũ gũthũka harĩa page-inĩ itũ ya Facebook Kameme FM Official kana page ya mũndũ ũgwĩtwo Kamwana wa Jeni kana Wangari wa Macharia kũu guothe twĩ live wone ũrĩa maũndũ makĩhana na ũririkana gũkĩguthũka harĩa *710# ũgakĩamũkĩra rwĩmbo rwega ũũ ũtakĩrĩ kanyamũ mũhuko *710#
box nĩ 6 ũcagũre kamwe ũigĩrĩre ciringi 50 peke yake ukorwo ĩ mbeca-inĩ tũgĩcokererie na mbeca gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical Training Institute. Ngĩarĩria we mũikari wa Rũirũ na Thĩka, hatirĩ ũndũ mwega ta kũmenya atĩ bũrũri ndũrenda kũmenya ũthomete nginya ha, ta ũkorwo na relevant practical skills cia gũtũma wone wĩra. Andĩkani marenda solution providers kana mũndũ wĩna skills cia gũthondeka mbeca. Nakĩo kĩhonia nĩ kothi cia moko iria iringaine na technology cia kĩrĩu, nacio nĩcio ta plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Gukena nĩarĩa maiguanagĩra tha nĩamu onao nĩmakaiguĩrwo tha. Kameme kayũ ka mũingĩ nĩtwĩrutĩire gũteithia aikaria maĩ mahiũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino ya mũiyũro, na nĩkĩo tũroria andũ a wendi mwega manyitanĩre na ithuĩ gũcokanĩrĩria indo ta mũtu, mbembe, mĩkondoro, mirengeti, nguo kana mbeca. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, rehe ũteithio waku DSM Place Kijabe Street, kana ũtũme kũrĩ paybill number 101 account name Mũiyũro. Tũrekereria mitambo-inĩ ya Kameme FM na twĩ live kũrĩa mwena wa Kameme FM official. Ĩtia rwĩmbo kũu no kũrwo gĩthakĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwana wa Jane. Rĩu sasa. Oh yes. Na wewe ũrenda sikiza tune tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarekererio. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayũ ka mũingĩ. Welcome back. Nigeto Mr. P. Na asante Norika na kuguruka hare star 710 hash. Twende kazi kamwana. Katiba ya okokyo indaigua nini ngũmadirica mawatho maku anyina ndamathima meno inyĩria tũkaga tu kũmwe toro ngagũthagũtha maita matatũ tũkanakira nyama na marua mũkae tũtatũ kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga. Ng'ombe yakwa mũngĩkama iria rĩothe inyuĩ mũkagayano gacoko kahagĩrĩra kahũa atĩ nĩguo ngena thing'a okeai andũ a thing'a kĩnyitagwo nĩ kĩrũngũrĩra ta kũria ndawa wanyino kanyĩra nũme ngundi ya mũhu kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga. Asante sana Lilian Wasaki kuma kũrĩa Dandora Phase 4 Destiny Court. Asante.
giothe githeri kuruga we nĩ kazi yangu kũihũra nĩ kazi yangu na kũngĩkinya wanyina mokimo nĩ kũrĩo na nyama au no nginya mũnjethe kana njoke ndĩmũgere ngero nyama ti irio cia tumia ona ndiũrĩaga ciake nyama ti irio cia tumia ona ndiũrĩaga ciake. Asante wa Monica wa Kariobangi South kuma kule Outering Road, well represented. Asante. Ng'ombe yakwa mũngĩkama iria rĩothe nyĩmbũkaga yano gacoko kahagĩrĩra kaũ atĩ nĩguo ngĩna thing'a kamwana andũ a thing'a nĩanyitagwo nĩ kĩrũngũrĩra na kũria anyino kanjĩra ndũme ngundi ya mũhu kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga. Katiba yago akamona ndeiga ndĩkũmbadica mawatho maku anyina ndamathima meno inyĩrĩria tũkago tu kũmwĩtoro ngagũthagũtha maita matatũ tũkana kiro ya nyama na marua mũkae tũtatũ kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga kũu nĩ kũatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga. Ini akabebe kayo kama iki ati muthuri ucio moigane mukari nyama no oreza bagacumbi ucio muthuri mukari muno uthi kuhinyiririo ucio ni ukari ogore nyama ucoke ucamirwo cumbi. Thengio muno mundu gwitũrĩria Mwangi kuma kure mwena wa Thika. Nana muna koinoka koinoka na keno nyinũkire na njogi wakwa. Nana muna koinoka koinoka na keno nyinũkire na njogi wakwa. Kuinokia mũciĩ gũkue gũkue na ndũkarege gũkue gũkue gũkue. Nairobi mũgũnda wa maiga ũkĩnyua macani mũndũ witũ no cokire mũhuko. Nairobi mũgũnda wa maiga ũkĩnyua macani mũndũ witũ no cokire mũhuko. Gũkue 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 koinokia mũciĩ gũkue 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 na ndũkarege gũkue gũkue gũkue.
kinya gĩcagi tũrie mbura yure tũhande mboga na mathũkũma wona twakinya gĩcagi tũrie mbura yure tũhande mboga na mathũkũma gũkuĩ ngoinũkia mũciĩ gũkuĩ na ndũkarege gũkuĩ Nairobi mona maiga ũkĩnyua macani mũndũ witũ no cokire mũhuko Nairobi mona maiga ũkĩnyua macani mũndũ witũ no cokire mũhuko gũkuĩ ngoinũkia mũciĩ gũkuĩ na ndũkarege gũkuĩ Matũ-inĩ iria marinda macirĩte na makoiga tũgũtuĩka theremende mumunyai mwacemania gĩcukanga ithingũrĩra tũwaru Kano kĩgũre kaũa mĩkari ya tigiti mbeca ngacinwo njuĩrĩ na irĩ-inĩ kĩũrĩra nda mumunyai mũgũnda Devi tũwaru kabu arĩa ngũkũ na buraĩ atĩ arũme matiaraga mũmumunyania mũtheri mumunyai menye nĩ watuĩka bengi yake maitũ witũ nĩ mũrwaru he tigiti thiĩ ngamuone ngombera mbeca cia nyũmba na irĩhi-inĩ kĩũrĩra nda mumunyai Munya Kioko Mumunyo Pamaito ndinauga ndũgake kwaria na irĩtu nĩamwĩthũire mwanĩrĩri
na uthu niyo iui bata ni ukimenyage ati kwina ngano na thawani mumunyai mumunyai kia kondina igatenduka kwaria na iretu niamwithuire mwaniriri na uthu niyo iui bata ni ukimenye wega kwina ngano na thawani mumunyai mumunyai iyaka mumunyo iyaka mumunyo wangezi mumunya wangezi mumunya wangare mumunya wangare mumunya iyoko amen. Mumunyo kubaya ni kubaya ni kubaya Mothe kioko ndagiona toro mothe kioko ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi no ririkane kuria gwa star 710 hash box ni ithathatu nemwe by the way na ciringi 300 ciringi 50 no citume winuke na ciringi 300 umuthi ta mundu gwetwo Peter Maina athie haria star 710 hash cagura box number 4 box number 4 imana kä thä-iniä ciringi 134 box number 4 134k congratulations mundu gwetwo Peter Maina nä å ndå wa kå gå rå ka harä star 710 hash na no å ndå må hå thå star 710 hash å gacagå ra box ĩmwe na wega wa star 710 hash kä rä a wacagå ra å ramenya hau hau kana nä wahotana thengiå må no na congratulations må ndå gwä two Peter Maina gå kå rå ga kameme kayuka må ingä twambe tå rikä rie kidogo arimi mahinda maya nĩ maritũ mũno na nĩkĩo 1 Acre Fund ĩramũrehera discounts cia mwanya rĩu mena discount ya nginyagia 40% harĩ solar solutions na drying sheets rĩu no ũhote improve quality ya magetha maku na oho nĩ ũkũhota kũhonokia mbeca iria ũhũthagĩra on energy ũhoro makĩria download app ya Tupande kana ũcere duka ya Tupande ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩhĩke tondũ stock nĩ nini ndigaru. Hihi nĩ ũrenda kũgũra ngari njega ĩtarĩ na ũhũthĩri mũnene wa maguta? Media Max Network Limited nĩ ĩrakũhe mweke wa kũgũra ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ gatũra gwetereire akũhe ngoro na mwĩrĩ indĩra tũra gwetereire akũhe ngoro na mwĩrĩ indirĩ wakwa tĩkĩte tawe ĩna wacoka wakĩnjĩka ũũ ĩkĩhinga hinga mũrango na wĩkĩre kondi ũi ĩgwaku ndũkanyona rĩngĩ ĩkĩhinga hinge mũrango na wĩkĩre kondi ũi tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ. rĩu nĩ rwacibũ wa mbĩtĩka Mansaimo no geithĩke wĩ harĩa ũrĩ.
igeke nyumba ina nguo ciake irenja ithuri igeke nyumba ina ngari yakorogie nja igatũma ũte indo ciakwa ina nguo ciakwa ikia nja igatũma ina nguo ciakwa ikia nja ikihinga hinga mũrango na wĩkĩre konji ũi ĩgwaku ndũkanyona rĩngĩ ikihinga hinga mũrango na wĩkĩre konji ũi ĩgwaku ndũkanyona rĩngĩ ngũyokete ĩngakũhe ngoro na mwĩrĩ ĩndirĩ wakwa tĩkĩte tawe ĩna wacoka wakĩnjĩko ĩkĩhinga hinga mũrango na wĩkĩre konji ũi ĩgwaku ndũkanyona rĩngĩ ĩkĩhinga hinga mũrango na wĩkĩre konji ũi gwaku ndũkanyona rĩngĩ Rwimbo rũu rĩ wangarĩ nĩ rwa Cibu wa Mbĩtĩka. Cibu wa Mbĩtĩka Man Simon mwenyewe akarĩ to ũyũ mũndũ no arika rĩa ngiri njerũ anga nĩguo tũgũcokereria naguo ithaa rĩrĩ rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ twambe tũrikĩrie kidogo.